Mugundaini oyo iturainĩ rĩa mũngethondeya ũgũtongwo nĩ mĩmera mĩruru irio nyingĩ iria ciahandagwo hau tene mĩrĩo ya ngwacĩ mĩanga ndũma na ingĩ ciothe iria ikũrĩtio hatarĩ kũhũthĩra fertilizer na kũhuhĩrĩrio ndawa Famĩlĩ kũrĩma gũtarĩ gũtũmĩra ndawa cia kemiko ndito kana ndawa kana fertilizer ndito thĩinĩ wa mũgũnda tũhũthagĩra thumu kana tũkahũthĩra mahuti thumu wa mahuti kana thumu wa ng'ombe kũringana na ataramu a ũrĩmi a Kenya aingĩ nĩ magarũrĩire njĩra ciao cia mĩrĩre makĩenda kũrĩa irio iria itakũrĩtio kũhũthĩra ndawa no bũrũri-inĩ ti arĩmi aingĩ mahĩmbĩirie ũrĩmi ũyũ ũrĩa tũkoretwo tũkiuga rĩngĩ no ũkorwo population ĩnenehete maũndũ makona kaĩ matangĩhota kũhũnio nĩ irio iria menacio no ũrĩa tũreka ta arĩmi nĩ gũkorwo twĩna seed bank kana thito itũ kana ikũmbĩ rĩa kũiga mbegũ iria twĩnacio nĩguo tũhote gũkorwo tũkĩkũria irio ile turabatara gukorwo twinacio tondu mbego ni koretwo ina thina tukakora na kwirao mwene mbego niwe korogo waku ruhonge rwa ũrĩmi kaunti-inĩ ya Kiambu runyitanĩire na honge ingĩ itarĩ cia thirikari nĩ manyitanĩire gũthomithia arĩmi njĩra ici cia ũrĩmi na umithio wacio kuguo waga gũciĩkĩra ndawa irio kũruta nĩ irio safe kwĩ mwĩrĩ waku na watiga mũgũnda waku wĩ safe na environment yaku nĩ safe na andũ arĩa othe magũcoka mathiĩ kũgũra irio icio kana ũmahe kana marĩe in any way makũrĩa irio safe kuguo ũrĩmi wa organic farming ũtũteithagia kũ ensure kũtigĩrĩra andũ othe nĩ marĩa irio si safe na security na sirathondeka environment ũbatari wa irio mũthemba ũyũ ndonyo-inĩ nĩkuo gũtũmĩte arĩmi mahinyĩrĩrio mahũndũkĩre ũrĩmi ũyũ kuona ndũrahũthĩra mbeca nyingĩ na irio iria cikũrĩtio na njĩra ĩno cirateithĩrĩria mwĩrĩ kũhũrana na mĩrimũ iba nĩ ũmenyaga kĩrĩa ũrakũria nĩ kĩndũ kĩega nĩ iba ũcio ngegathiĩ akũrĩtie na thikũ ici tũthiĩte tũkoretwo twĩna thoko cia irio ici tũrakũria cia organic na kwoguo nĩ kĩndũ kĩega ũrĩmi wĩna macokio mega kwĩ mũrĩmi na mũndũ ũrĩa ũrakũria irio citũ cia organic Kũringana na ataramu a ũrĩmi nĩ atĩ ũrĩmi ũyũ wa kĩũndũire ũtekũhũthĩra ndawa cia kĩrĩu ũrĩ na ũguni mũnene no to harĩ mũrĩmi no nĩ nginya harĩ arĩa mararĩa irio cia mũgũnda ũyũ handũ-inĩ ha Inoro TV kuma kaunti-inĩ ya Kiambu njĩtagwo Charles Gĩkunga wa Kariuki